4 atuguthoma ibuku ria Gikuyu from verse 7 Ngai amurathime na mwĩke wega. Rekei tuthome. We kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũ? O we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtekũnyihio ũtuĩke gĩtuamba. Nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako ũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ, thai thai. Ngai toro tũrathima. Let me repeat once again. We kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũ? O we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtekũnyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa kũrĩkia mwako ũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩrĩ, thai thai. Ngai toro tũrathima na twĩke wega. Nĩ mahinda marĩa Ngai araragĩria Zakaria nĩ ũndũ wa ndungata yake etagwo Zerubabeli. Ngai tũiguĩra tha. Verse 6 aigua atĩ not by might nĩyo gũtũma tũtoranie. Ngai atũririkana atwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ I want us to the part 2, I want us to address the challenges we are going through. I want us to address our enemies. I want us to address the failures. I want us to address the obstacles in our path. Umuthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ku-address ma obstacles, ku-address magerio, ku-address itho citũ na ku-address arĩa matũnyũrũragia. Ngai toro tũrathima na twĩke wega. Ati we kĩrĩma gĩkĩ wĩrũgamĩtie mbere ya Zerubabeli, we kĩrĩma gĩkĩ ũrageri kwĩhanda mbere ya Zerubabeli, maandĩko maiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ nyihio. Hallelujah. Gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ tuo gĩtuamba. Ngai atũiguĩra tha. Nĩ ihinda rĩa ku-address mathĩna maitũ right now. Ti rũciũ, right now. Wĩre mathĩna maku, ihinda rĩaku rĩa kũrũgama mbere yakwa nĩ rĩkinyu mũthia. Ihinda rĩaku rĩa kũgio ihinda rĩaku we mũrimũ kũgia nĩ rĩkinyĩte mũthia. Ihinda rĩaku rĩa kũgio nĩ mũrimũ nĩ rĩkinyĩte mũthia. Ihinda rĩa kũgio nĩ mathĩna nĩ rĩkinyĩte mũthia. Ihinda rĩa kũgio nĩ kwaga mawĩra, kũhinyĩrĩka nĩ ũndũ wa mawĩra, nĩ ihinda makinya mũthia. God has sent me to tell you atĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku gũtirĩ hĩndĩ gĩtarĩ haraganio. Praise the name of the Lord. Kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku gũtirĩ hĩndĩ gĩtarĩ haraganio, gũtirĩ hĩndĩ gĩtegũcokio thĩ. Praise the name of the Lord. Ngai toro tũrathima na tũkega. Kĩrĩma kĩrĩa kĩrakũgia, andũ mena irĩma nyingĩ ciramagia. Kwĩna mĩrimũ, kwĩna mawĩra, kwĩna mĩciĩ, kwĩna ciana. Oi, Ngai toro tũririkana, kwĩna mawĩra irĩma nyingĩ mũno ciatũgia. No kĩrĩa nĩ ngoro yakwa mũthenya mũthĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwĩrũgamia cirerũgamia. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ mahana, gũtirĩ ũndũ mũrimũ ũcio hana thĩinĩ wa ũtũũro waku, gũtirĩ ũndũ thũ ciaku cihana mbere yaku. Nĩ kwĩrũgamia, nĩ kwĩhanda, nĩ kwĩgeri kwĩonania mena na matĩ. They are trying to pump themselves moneke marĩ anene. Mahana baruni. Ngai toro tũiguĩra tha. Mahana baruni huhĩre. Ngai toro tũiguĩre tha. Irĩ mathĩna maya marakũgia rĩ, maandĩko maiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ matarĩ haraganio. Ngai toro tũrathima na twĩke wega. It is not by might. Ti ũndũ wa hinya witũ, ti ũndũ wa ũũgĩ witũ, ti ũndũ wa experience. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, by the Spirit of God in us, irĩma ciothe ciratũgia gũtirĩ hĩndĩ citekũharaganio, cigũtuĩka gĩtuamba. They are going to be leveled in the mighty name of Jesus. May you receive this blessing. May you receive the divine power ya kũharagania maũndũ mothe marakũgia. May you receive the divine power ya solution ya maũndũ macio makũgiĩte. Ũhoro waku wa kũgia na irĩma nĩ mũkinyu mũthia. Ũhoro waku wa kũhinyĩrĩrio nĩ irĩma nĩ mũkinyu mũthia. Mũrata wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, today I'm declaring and decree today upon your life, all the mountain ahead of you, all the mountain ahead, all the hills ahead of you, all the obstacles ahead of you, they are going to be leveled in the mighty name of Jesus. Kũrĩa andũ mabatĩte kĩrĩma kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũhiki, nĩ ũndũ wa kĩhiko, mabatĩte makambata matirona mwana, makambata matirona mwana, makambata matirona mwana. Let me tell you today, ũhoro waku wa kwambata nĩ mũkinyu mũthia. Ũmũthĩ ndũraheo hinya wambate kĩrĩma. Ũmũthĩ nĩ kĩrĩma kĩraharaganio mbere yaku. Ngai toro tũririkana.
nduraheo hinya ati nigetha wambate kirima ngai arakuharaganirire mbere yaku we opatarite mwana ni ukugia na mwana in Jesus mighty name we ororete wambatite kirima gya gwathaira na nduonaga wira no kurwo no kwandika you have even spent like 20,000 gaitoro tuigwira tha utumite 20,000 kuma ri wambiri gwetha wira na no kwambata and you know the how you go ria nere nyihaga ndurahota kinya kuhihia kirima igoro kwa batari ria nere hehari nere kunderaga mundu akaimwo ni kuhihia wega kore na mundu thaici mahinda maremire high school they were so jovial when they go to university they were so excited my university they were on fire mamanya maira ni mekwa na maira ni mekwagirira no ni tondu wa magogona maduma Nuda magogona maduma itura riao magogona maduma thiini wa nyumba ciao na aria metamanetaniyo na address na marito maria metitwo wakoraga andu acio maturaga mambataga irima na matigeteithia aturitie batete they are going nowhere kirima gitirikaga let me tell you today tiga kuhoya hinya wa kombata kirima umuthi tirambata irima I'm telling you inde ria kombata irima nere kinyi muthia ngai ni ara level kirima kiu gia kwaga wira you are going to get a job in Jesus mighty name. You never school for nothing. Your parents never spend their saving, their money to take you to university. Nigada ugireke, you are going to succeed. You are going to do well. So says God, not I. It is not by might. You need to speak the authority given to you. You need to manifest the authority given to you, the authority of conquering in Jesus' mighty name. The authority of leveling all the mountain, all the obstacles, all the hills. You are leveling. It is time for leveling. You are leveling. Glory to God. You know, when they're driving a vehicle, you spend a lot of fuel, a lot of energy together hotel kwambata kirima. You go with the lower gears wandinagi emwe igere ithatu kuigana murigo akuri hana and the more ambata kirima the more atumia energy nyingi hirima sikona gukumero o mbere muranga. Let me tell you something. But when you're walking on a level, on a level plane, maguta ndutumagira maingi na ngari yaku ithiaga ihenya. Gaitoro twathi manatite wega. Ihinda ria kuria kwambata irima nere kinyi muthia. And tell you what, because God is going to level the plane for you, He's going to level the plane for you, you are going to catch up with those who think that they left you alone. After they are doing well, you school together in high school, you school together in primary school, you school together in university, you went for attachment together, and you think they are ahead of you. Let me tell you, He's going to level the playing field for you. You are not late. When you are serving God, when you are with God, you can never be late. They may think you are a late bloomer. Let me tell you, when you are serving God, you don't use the chronological. Dutumagira mahinda na thaa cia andu utumagira thaa ya Ngai na thaa ya Ngai gagatia yes and amen. When He says it is time for a level playing field, receive the leveling upon your life in Jesus' mighty name. Hey, how murata madani kaira gwa kwetu akiambata kirima gatirathi kundu kambata ukaheo kiama ukaboosti and nothing is happening. Warora hoti ndurathi na beto kirima nigitumagia aditine na muno kirima nigitumagia energy nyingi muno. So because you are climbing the kirima kirugametie mbere yaku wira kugeretie guthi na mbere ndurathi na mbere ukinyaga wira-ine 5 something umaga wira-ine thainya. You are spending 14 hours working and nothing seems to be working upon your life. Nothing seems to be going on your way. Let me tell you today, I've been sent to level the mountain upon your life in Jesus' mighty name.
Your business is going to flourish. Your business is going to grow exponentially in Jesus' mighty name. Hallelujah. May you receive the blessing of God. May you receive the amazing blessing of God. May you receive the amazing leveling upon your life. Kwambata guthigina ringi ni undu ire masta gukinyia kundu esirakinya muthia ne sikinyete muthia in Jesus mighty name. If only you are going to believe. If only you are going to believe right now and here, maundu maku ni mekwagirira. God is going to level the playing field upon your journey. Gai toro turathima na teke wega. Kuri na hangi maragio ni ire maingi cia magegania muno. Ire andu mandikitwo. You've been employed for quite some time. You know, people are being promoted. You cannot be promoted. You're doing a wonderful job, a phenomenal work, but your boss seems not to appreciate you. Your boss cannot recognize the kind of work you're doing. You're doing an amazing job. Do appreciate go, do ikagwo wega, do have a token of appreciation. Let me tell you, when you can't talk about gotiga. Let me tell you, drathi hado. Drathi hado te gwatire kirathimo giaku iyo turathimo na tikega. Ko wera cio nduraima matamenyete we urio. Ne tondu ramuthamaki uri iguru. And I declare and decree right now and here, I level that mountain upon your life in Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Your boss is going to appreciate you. Your co-workers are going to appreciate you. You know, everyone upon your, they are going to appreciate, they are going to see the amazing work you do. And it's not that because you are so amazing, but it's because the God you serve, who lives in you, is an amazing God. Na favorable condition upon your workplace. Let me tell you. Hende yakinyi Israeli makene meguthie ngai me mutera ndukoguo no mutikitura me kobo miaka over 400 years mucoka muinokia uguo bure muthie kuria cio mamutuite ngombo muthie mumetie indo ciao migathe ya dhahabu all the gold stuff the gold ornament all cio the mari nacio mathimetie na ndirakwira don't just quit no don't just quit yet ndugatiga wira ucio no rathara uruo. Usiachi hiyo kazi sababu wanakudharau. Usiachi hiyo kazi sababu wanakupa vibaya. Usiachi hiyo kazi sababu wanakuona wewe kama mtu bure. No. Wabe weterere. Mabe mako gainero ka kwegoshithia no turo waku. They are going to see your value, and the moment they see your value, kaya kuhigorera njira. Uthio gatere oh, I wish I paid him well. I wish I appreciated him. You are going to teach them a wonderful lesson. No magota magosoka ko appreciate ado wira matire ku ado wira uru. Ne tondo we ngai agukurathima na njira maigania. Mahendo ma ko appreciate you go na ngai akwa igurira njira. Don't just quit here. Don't just quit here. God is going to open up a highway for you. No karari kamufuteti. No, don't be so bitter about it. Kakari kamufuteti. Ngai akurathima na kondekere ngai akuigwira na murata mwathani. If you want to change your life, don't seek strength. Don't seek companionship in order to climb the mountain. The season you are right now is a season of level mountain. And if you have to go over the mountain, God is going to give you wings to fly over the mountain. In Jesus' mighty name. I feel blessed. I don't know how you feel. I feel blessed. Leveling. Turaiganania guothe. Kuiganania. Utiro horo wa marima. Na Satan yake guthondeka tene kurehe ngofi, kurehe marima thini wa turo waku. Let me say today. Tikire makireherio tu. Ne kuigananio. So kuria kwina marima ne guguthingo. Ria tuigwirera. Kuria kwena ngofio, the marima meje to barabara ne kuraigananio. You will walk better. You are going to catch up with your colleague. You are going to catch up with your peer. No mahetoke. Matire menyaga within a span of an year. Within a span of an year, God is going to change somebody's life here and now exponentially. Na wira agukua gwo ngombo ndukandikwo ringi. Not only you,
and also your offspring yaku in Jesus mighty name. I level the playing field for you. My brethren, it is time to run. But now you're in a level playing. Invest like nobody's business right now. It is time to go now. It's the energy right now. God is with you right now. He has leveled the plane for you. You will get it. You will get it. I'm talking to you. God is bringing a wonderful man who is going to love you unconditionally. So I say in Jesus' mighty name. Oreda mutumia kile kile morabata owasema nake nitosire kuini tuginatugo nitunise twakugia reke gwira muthenya wa muthi orocio waturi matuni twakinya muthia Ngai akwe mutumia ohana ta Sara uri gwathikagira umwende na no guturogete na thayo in Jesus mighty name. Ona we ciana ciaku cirakugia cikoto cimagerio, they don't respect you. Na no rige tugwika atia ni agima ni athuri ndui mahura. I'm talking to you right now. Ciana ciaku Ngai arocie wathiki, arocie kunyihia, cirotuika gikeno thiini wa uturo waku in Jesus mighty name. Magokona maduma magokona maguthukia magucokia na thutha irima icio ciothe ni ndacianaga na ndaciagithia kiene in Jesus mighty name. Hallelujah. Get to the nabere. I feel so blessed. I don't know how you feel. Ona ningi. Okay. Before I continue there, how did that together? The B part of 7 I got today. Mwakoria wa bereirie ri. Hallelujah. Listen carefully. Mwakoria wa bereirie ni ukurikireria. Oh my. Mwakoria wa bereirie. The foundation you laid when urarikireria mwako wako. Oh hallelujah. Mwakoria wa bereirie. I'm talking to you right now. Mwakoria wa bereirie ni ukurikireria. I don't know whether you get it. Wakodika na doni maranyita. Mwakoria wa bereirie ni ukurikireria. Gaitoro kurathima na gwike wega. Mwakoria wa bereirie ni ukurikireria. The foundation you laid, you are going to finish your house. You are going to finish your project. Gaitoro turathima na tekega. There are a lot of people makoto makiabiliwa kanyumba na matisirekagia. Nyumba kuma ya kilo foundation ena miaka 10, egena miaka 20, egena miaka 5. O wathie gwaka kagia kiundu. O wathie gwaka kagia kiundu. Ohoro cio wa gutinithia. Ukaga kurikia project ciaku ne mukinyi muthia muthenya wa umuthi. Whatever you started, you are going to finish it in Jesus mighty name. Ne wira urambiririe urakudogothira. Wira wakudogothira. Wira kunokurikerera wega. Nyumba yenda gwaka nukomiaka na ni ukomerekereria wega. Gwaku na nyumba yaku ndukomiaka hindi ingi na miaka mirongo na mirongo. Nyumba yaku komiaka na ni kurika in months in Jesus mighty name. Uhoro wa matiro, uhoro wa manuthu ni mukinyu muthia muthenya wa umuthi. Praise the name of Lord. Mwakore urambiririe. Nikihiko wambiririe. You got married. And kiyoko nigitana gutebeba kuige muno. Norona mugitigana, norona ukarigo kumerera nako. Jokete goira tiriri. Listen. Ndometa goira tiriri. Mushi waku ndurathira. Mushi waku nduraharagana. They may try to bring you down. They may try to destroy your marriage. But I'm talking to you right now. I'm speaking divine authority from heaven above. Mushi waku ndogothira. Hallelujah. Mushi waku ndurathira. Acio madamete wira waku na kona ciothe magitumagira sama using me local authority nigetha makonyarire nigetha macokera ku na thutha. I am talking to you right now. No wendera ndaikeno ndakwira wira waku ndoguthira in Jesus mighty name. Muci waku ndoguthira in Jesus mighty name. Mwako wa mbirie ndoguthira na kuria na makoto makigura ngari
The girl Taira Raya, you're working maybe in Arab country, or you're working maybe in the European country, or even in America. You're sending money in Kenya, even your brother, Ukaburia project, also Kogimana Kukara project, the Adina Bend Haraganide, Marhomo Runimo, Kiramaki Doan, Kigarata, or Nakalao Kiana Doan, Ukeramono with the Nabere. Let me tell you, the project in your Quaberia. Where already a Quaberia Kumaya and Modena or more than Yogo de Rema, in Jesus' mighty name. Duleruta awera we gobo mia kame ike kwarafu kota gobo ye gobo kwarafu avoka kwa nyubo lino wa Kenya gotiri onake. You've been in Arab country for 2 years, 3 years, 4 years. Arabu niki mo osoka wa Kenya gotiri onake ogionania no tureta ye gobo yado uhorosho wa Kenya muthia muthenya wa muthi kiri okuhanda nigikomera na nigikugia na maciaro in Jesus mighty name. No mashara makumatikana gotia ndo anyoru tete ni ando anyoru muno kana ratakoru muno ni maroho ni magogona madu magukireire nigetha magirio thereme no ndaiga muthenya wa muthi ndumetwo ni Ngai with divine authority kuma no nene wa matuini ndumetwo njuge ati kire urambiririe we no yo karikiriria andu marikona makoga ni thayo andu marikona kona uyu ni Ngai onekerio andu marikona makamenya na mundu uyu atongoragio ni Ngai toro turathima na tuke wega wihoke Ngai muratoa mwathani muthenya wa muthi wihoke Ngai ucio turaga muoyo wihoke Ngai ucio rakurwirira wihoke Ngai ucio kuhi na ni agotuma maundu maku matuke makwagirira kiri urambiririe whatever you started I'm talking to you a divine authority whatever you started you are going to finish it in Jesus mighty name. Dokwambia nyumba karikiririo ni mundu umuthi tuwe Solomon no akire Ngai nyumba but you know what no kodi akire no Daudi no agurite matirio Ngai toro tuigwira tha muthenya wa umuthi uragura matirio na wake Ngai oturathima na tuke wega whatever you are going to start ni kurekereria nduregura matirio sikauriro ni mbura ukendagia na bei ya ndemego ni tondu ngoma ni magona maduma ni mahandirwo today I shatter all demonic altars upon your life in Jesus mighty name. Magogona mothe maduma magucokina thutha magotuma ndugakinyanire magukurehera marima maci mothe ndimanangite in Jesus mighty name. Maisha maku marwagirira maisha maku marorongereria maisha maku marokinyanira. Can somebody say amen? Amen. Kayo turathima na tukiwe. I feel so fired up. Verse 8 ekethome na kena moko mazari babeli nimo mahandire itina cia nyumba eno na no makamirikia na hindi yo nimo kamenya ati Jehova munene wa ita no undumite hari inyui. Kayo turathima na tuke wega tondu ri ara mahoire ngoro muthi uria mahoire ngoro muthi uria wa munyinyi ne magacanjamuka ngoro mona kahiga karia gaguthima gekirwo guoko-ini kwa Zerubabeli. Ngai turathima na tuke wega. You know, when I listen and I listen time and again, dikodokoro ati ukamenya ni kuri Ngai andu angi marathimo dikwenda ati wigwe ati twathikagiriria tuonaga live preaching cia Reverend Joshua akiaria akiratha agiturathira tuna murata na murata kwa maisha make ni magarurukire ni makomatiri magaruruka. I don't want you to regret. Receive the blessing of God. Zakaria ameratiriri hendo ne mugetekia ati ni kuri Ngai hendo ne mugetekia ni Ngai undumite mutiga gwetera ati mutikie ni kuri Ngai. Reke Ngai amwikire mawiko maya Ngai oro murathima na mwike wega iria mwarekerie ni muko iria mwambire ni mukurikireria kuri na andu Ngai arariria muthenya wa mutheka usijidharau ile kazi unafanya wakati huu ati kuri ndi mahuthagia na magakua ngoro ni kawira kanini karia kariho. Ngai atuigwira tha Ngai no atumire makara gucenjia uturo waku. Ngai no atumire mai bottled water gucenjia uturo waku. Ngai no atumire melon cia gucirice na acenjia uturo waku. God can bless your land
wendagia mbembe wi mucii utegwetha wira wi mucii no na ugure ngundu na ngunda mutura kutiga kwa. What you need right now is having faith in God. Kairo turathima na tekewega. You need to have faith in God. It is not whatever you are selling. It is not where you are selling to or at. It is the power of God in you, the blessing of God in you. Kirathimo kia Ngai kiri thiini waku. Ngai torokurikana kuigurira. Arakuheta uku no menyo ugaye kirathimo muthenya wa umuthi. Ni tondu kuri na andu muthenya wa umuthi, we mwidoreri wakwa munyidoreri wakwa muthenya wa umuthi. We urathikiriria na we uranyona uranjigua. Ndaria kirathimo kia mwanya thiini wa uturo waku. Irema ciothe ciroharagana. May God level all the rising obstacles upon your life. And another thing, whatever you started, you will finish it. Kira wambiririe ni ukurikiriria in Jesus' mighty name. Amen. Now, whatever you think you are doing is small, whatever you think your business is small, your position in your company is small, let me tell you, it is not small. Kiria kinini wena kionekyo ya gutumia useje toro wako. Remember the window? Gutumia radigo. Ero nikienda kio musi, kio tuguta toni twedigitho-ini. What happened? Kaya tumetuguta toni gucenjia gituma tonge. Agituka ni mwendi wa maguta kugura riao. Agitumonge nake akiruga ndugata Ngai gacabaci. Mutuliga na guthira kinyang'ara gwe githira. Ngai aturikana tuigwirera. So ndukaire kiria Ngai akurathimite nakio. Tondu kwina andu angi muthenya wa muthi matigitherema ni tondu wa ruo. They feel so bad because they're selling charcoals na men are degrees. No, use the education you have to sell charcoal in a better way. You went to school for Christ's sake. Come on. Or when a doctorate in business or something, whatever, use it to sell charcoal in the highest standard. Na makarama shinoma sejo toro wako. Makarama shinoma tome gore kinya wabi muthenya mwetagia goni igere othie mugotani othie pick up wetagia rori hende no ngi ugure rori ya kugeragira makara. Believe in God right now. Amini Mungu siku ya leo. Usidharau kenye uko nayo. Usidharau kenye uko nayo. Wadharau no kwaga Ngai. There are people with doctorate, they are CEO somewhere, but they're not happy. They're not happy because the kind of business they're doing, mathire thukuru ni ndo aciari, magithomera kimatha magino ndo aciari, makigira wira ucio no connect ni aciari, and you think they are doing better than you. They are living a miserable life because the kind of career they are doing, they were connected by their parent, they were coerced by their parent. No way how you are bitter. Todomanangania onda mushidaga mathomo-ini. Look now, tarora maundu maria ebere thaisi ni CEO. Let them be. God is going to level the playing field for you. Na ni ukoma kinyano mahituka. And you know why? Because you will be happy. You will enjoy the life in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Itikira muthenya wa umuthi. Come on, matamothani. Itikira Ngai na gucenjia toro wako. Hello there. Itikira kuya kirathimo. Usio ala anasema I wish I knew. I wish I listened. I wish I believed. Ici ni ciugo cia andu aria matari na umenyo. Wewe no umenyo muthenya wa umuthi. Take the opportunity. Believe in God right now. Imagine dorenderio kiugo. Nobody is selling to you. I'm not charging you anything. God is not charging you anything. He just decided to send me to bless you, to change your life, to make your life better. And you want to make your life better. Believe in God right now. No akwira yu mukuru. Uti ukoro okorete. Oi gutiro ukoro okorete. Ngai arakurathima na gukuonekera. A lady or a gentleman, you're not all. That's what nduratumira tha ya Ngai. Nduratumira tha ya andu emini watumira tha ya Ngai. Ngai ni agukurathima ni agwika wega. Ngai atuigwira tha na atuike wega. Acenjie uturo witu. I love you so much.